President William Ruto rĩu akindĩrĩte atĩ bũrũri ũrarĩ hatĩka-inĩ nene ya wagi wa mbeca, ũndũ ũrĩa ũrathararĩtie ũkinyanĩria wa motungata matiganĩte na kũiganania mathabu nĩguo maũndũ mothe matikarũgame. Thirikari ĩracagũranagia maũndũ marĩa ĩtĩkĩtie nĩmo ma bata ĩkamathukĩra mbeca, marĩa mangĩ makĩigagwo mũhohio ta gũcerithĩrio kwa igai rĩa kĩgĩna gĩa thirikari cia kaũntĩ, ũndũ ũrĩa magavana maroiga ũthararĩtie mĩhang'o matũũra-inĩ. Hili maendeleo tunafanya hapa Murang'a, tunategemea pesa zako zinatoka Nairobi na kwa miezi 2 hazijaingia. Yeah. No, Your Excellency, hiyo pesa ndio napatia watu kadi ya Kang'ata kia. Unaona? So tafadhali nitumie hiyo pesa ikuje. So unajua last week nilikuwa nalipa ile deni kubwa waliwachiwa na watu wa handshake. Sasa nimelipa hiyo last week, si namna hiyo? Na nilikwambia kwanza nilipe watoto waende shule alafu nikupange. Sasa next week mambo yako iko sawa. Thank you. Agĩthũrima tabarĩra itiganĩte mĩena ya Gatanga, Kandara na Maragwa kaũntĩ-inĩ ya Murang'a, ũndũ ũmwe na Othaya kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, President augĩte atĩ umithio wa mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩgathĩka nĩ wambĩrĩirie kuonekana na rĩu kĩo gĩkũrongorerio harĩ kwagĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ. Huyu rais vile amepanga hii dola muuze leo na kesho kutwa. Msipouza mtaenda hasara kubwa. Hii dola mimi naona rais anapanga itafika 100. Kwa hivyo tunaambia Wakenya wale wako na dollars, jana wamejaa kwa benki, leo asubuhi wako huko. Wale ambao wamebakisha dollars, mkimbie haraka, msiende hasara. Ile yake bayo horo. President ehandĩte atĩ no nginya tabarĩra ya waki wa nyũmba ĩkinyanĩre thengia ũregani ũrĩa ĩtũngĩtio, na ongereire atĩ mogarũrũku marĩa igoti rĩaugire marũmĩrĩrwo nĩguo igoti rĩa mĩhang'o ĩno rĩage mathenya ma watho nĩ mathingatĩtwo, na rĩu aroiga atĩ mwaro wĩna ambunge. Kwa hivyo mimi nataka niwaeleze wabunge, you have the choice to make, because this is not about parties. This is not about this side versus the other side. This is not about those who have versus those who don't. Na Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa sababu hiyo kazi inapea vijana wetu kazi na huendelee. Atongoria a Murang'a na Nyĩrĩ igũrũ rĩa tabarĩra cia ũthii wa na mbere makĩria ciegemainie na ũrĩmi wa kahũa na macani, no morĩtie thirikari ĩteithĩrĩrie kũrũnga ũiguano wa mũingĩ na kambuni cia Del Monte na Kakuzi, handũ a andũ gũtũngagio ikuũ na nguraro rĩrĩa mahana ta makĩra mĩhaka ya mĩgũnda ya kambuni ici. Kwa miaka mingi tumepigwa na hao watu wakitushika na mananasi yao, watupeleke kotini tukue charged na illegal possession of a farm produce ama trespass, lakini si kuua vijana wetu. Tumechoka kuuliwa na walinzi wa Del Monte. Madeni ya kahawa ni mingi sana. Tunakuza kwa heshima hiyo madeni tuondolee kabisa, ili wakulima wetu wa kahawa wapate kakitu. Mko dogo vile unatuletea mijadala pale kwa bunge, tunakupitishia tafadhali tuletee pia mjadala wa kumaliza hii madeni ya watu wa hapa Mount Kenya ya kahawa, ndio tuweze kuendelea mbele. Nawe na Ruto ito dogashoke na thutha. Bara ya njohi ĩtarĩ na gĩthimi, ũrũmwe wa kĩrĩma na itĩo gatagatĩ ka atongoria nĩ ndereti ĩyumĩrĩtie na njĩra nene. Mũnini wa President Rigathĩ Gachagua agĩkania atongoria kũnyitaga itemi mĩcemanio ĩhana tarĩ ya kwarĩra ũteti wa mwaka wa 2027 kana kwahũrania kĩrĩma na mĩthingi ya kaũntĩ. Tutikwenda mũndũ mũtongoria umĩte Nyĩrĩ arĩkoragwo mĩcemanio ĩraganja nyũmba itũ. Tondũ nĩ njĩra ya gũtũma tũtharurio ta mai matheru. Mũndũ aikare gwake. Kaiho gacangire. President erĩgĩrĩirwo gũtiriha thabarĩ yake ya thikũ 3 mũthenya wa rũciũ, akĩrĩkĩrĩria mĩhang'o ya gũthũrima na kũrugũria tabarĩra itiganĩte mĩena ya Kiambu na Nyĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Gakoigo kaũntĩ-inĩ ya Murang'a, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.